Thank you. Aretwo David I niwe muini uria twinake guko muthenya wa umuthi na niwe ugukorwo akiingira ha ihinda ritari coho no rucini rwa umuthi ngwiri tukwamba kuigua kiugo pururugo koguo na twina kirathimo kinene muno muthenya wa umuthi akorino niyo mahingurire guku twana twakuma kure ithiri hari uguo keno nitwe twana tero tugutuinagira guku rucini rwa umuthi na maundu makorwo me mega muno makiria ona ngwiciria no wakinya hau metha-ini no wakora haha uguo hena mwiritu uratonya thutha waku haha uguo ni ndamuona hau tuma nake muona etagwo Hana niwe ndenda riu wona twarikia kiugo kia Ngai rucini rwa umuthi na kanitha wa HGCC riu ningi tuka tuigue nake uria Ngai ahaririirie he mwiritu ucio yambiririe na Sunday school rucini riu ningi andu ningi twarikia hau ningi no mawakiricio tondu niyo tukiuga githikagira tukure studio B Elder Jackson muthigani kuma kuria kanitha wa Full Gospel Imara Daima riu ri andu ni makoretwo metereire muno ndungata ya Ngai amen tondu ukoretwo kamarathima na njira nene muno na niguendaga wape ugeithie mwiroreri wa MTN TV makuragia uri kinya ri guku riu weni uyu ngitia gikinya karibu sana mwiroreri na muthikiriria wa MTN TV amukira ngeithi ciakwa nie ndungata ya Ngai Solomon Kimari ngikugeithia uri haria hothe uri tondu ni njui ni wetereire kuigua kiugo kia Ngai mbere ngira Ngai ni wega ni tondu ni akurithĩtie na agakumenyerera nigetha ukinyirio muthenya uyu wa umuthi o toria nani anginyeirie mwathani arogocwo amen riu ni tuguthie kuigua kiugo kia Ngai tondu muthenya uyu ni ungi uria Ngai atuhete na ni wega watorwa mathaithia twagia no ndu twamenya ati thiku icio ciothe ithirite ni nyingi tugacokeria Ngai ngatho ona korwo tukumucokeria ona ciugo itakiri nyingi amen reke twire Ngai ni wega awa muthingu thiini wa ritwa ria murugu Jesu Kristo Ngai munene Ngai kihoti Ngai wa matuini we mwene hinya na uhoti wothe ni twakwambarania ni twagutugiria amen ni undu wa tha ciaku nyingi Ngai wa matuini na wendo waku munene muthamaki uria utwendete naguo kuona Ngai wa matuini thiku ithathatu riu tondu ni icokete na thutha ni urithitie Ngai wa matuini muthikirira mwiroreri wa MTN TV ona ukarithia andu a bururi witu ona ukarithia muthamaki andu a thi yothe tondu ruru ni ruru rwaku Ngai ona ni uturithitie muthamaki na nikio watuhe mihumo ya muoyo ya guka umuthi nigetha muthamaki wa matuini tugie na ihinda ria kwaraniria Ngai wa matuini na andu aku amen thengiu Ngai wa matuini ni kugitira mitambo ino ya MTN TV Ngai wa matuini ukagitira ene ona ukagitira watoro wa matha ona andu othe amen Ngai wa matuini korwo hamwe na ithui ugiturathima o toguo muthamaki wa turathima na tungatiria moima mbere itu amen twakuhoya na twakwihoka maundu-ini mothe amen tuthire ta mituriro na ni utugine wa Ngai roho na Jesu Kristo mukuri wi amen amen thengiu muno ni tondu wa Ngai tukinyiria ihinda riri na hindi ya twari guku muthenya wa kiumia ni ndakwirie ndoima guku nguthie na kundu gwitagwo Ruai ni tondu ni twakiri na harambe ya kanitha witu wa kuu ona korwo no gwacokire gukigia thina hanini ni tondu mutumia wa bishop witu Zakaria Magondu ni ahurukirio utuku ucio no horo ucio ni turakiurikirie ira Ngai ni mwega maundu mothe ni njui ati Ngai ni ekuhoreria bishop na ni ekuhoreria kanitha ona family yake at large thengiu tondu ndu ucio ni uracokire na thutha hindi ria twari guku twakoragwo kana twaririe ciugo iria twaririe andu kana ciugo iria mwathani ekirite thiini witu ciari gukinya ikinya twaragia uhoro wa mundu etikire gukinya ikinya tondu thayo ni wagite guku thi mundu etikire gukinya ikinya ria witikio no horo ucio twathomire thiini wa ibuku ria Mathayo 17 muhari wa 20 iria Jesu oririe na arutu ake ati mathie maremwo ni kuhonia kana karia kari karwaru karia kagwaga riko na gakagwa mai-ini arutwo mari othe makorwo ni mundu ucio ni maremirwo ni kuhonia kana kau na Jesu oka ni muthuri ucio ndaconokire ria thire na akimukora na akimuhe thina wake na akimwira atiriri arutwo aku ni ndiraamareheire kana gaka
na matinahota gukahonia. Mwathani Jesu arogocwo. Amen. Na handikitwo ati riria mathire keheri-ini kana karikia kuhonio ni Jesu ni mamuririe atiriri Mwathani niki gitumire turemwo ni kuhonia kana Amen. Jesu akimera no witikio tu wari munyinyi. Amen. Na hau no twathomire muhari ucio ati mungigia na witikio munini ta hindi ya karatari mungikera kirima giki githenge ni gigathenga. Mwathani Jesu arogocwo. Na mungikera ona mukiuga githiria-ini ni gigathi ati na gutiri undu ugaturema kana ukamurema. Mwathani arogocwo. Mune njuya andu Ngai ni amekite wega aria metikiririe kunyita kiugo kiu na makigia na witikio ucio munini ta hindi ya karatari ndina gwitikia kunene ati ni mahotete kwira kirima kiu ki hau mbere yao rengana ni gijui irima ni ithenge. Thengio ni undu we wa wetikiririe kuoya kiugo kiu tondu Mwathani aratwira gutiri undu ugaturema. Tuoya kiugo giake na twamuoya we mwene tari we mwene uhoti. Umuthi ni tukite nigetha tuthie na mbere na uhoro wa Ngai na umuthi kiugo giakwa no kihuthu tondu umuthi ndirenda kwaria wa kiugo giakwa ni ati uhoro mwega wa aria ahinyiririe. Uhoro mwega wa Ngai ugikinyira andu aria ahinyiririe. Mwathani Jesu arogocwo. Ni njui ati andu aingi ni makoretwo magicambia Jesu, andu aingi ni makoretwo makirigwo Jesu ekirirwo uniki, ona andu aingi makoimira aria akumukararia tondu matimui wega na matiagite kumumenya ni tondu wa kindu kingi. Andu aingi magite kumenya Jesu ni tondu wa andu aria mathiaga gutwara ndumiriri ya Jesu. Andu angi mathiaga gutwara Jesu makaonania ta ethoko-ini tari kwendio arendio. Andu amwe magakiona atiriri mundu uyu agiturendagio ri na niguo tugithinikire na tutiri na mbeca ri makona Jesu tari murigo hario. Mwathani arogocwo. Na nikio muthi gwenda Jesu eyarie we mwene nigetha erane erire andu na amere okite gwika atia. Na nikio ngwenda uthomere thiini wa ibuku ria Isaia 61 Isaia na Isaia ni munabii uria warathire maundu maingi muno makonie Jesu tondu ni arathite na haria Isaia 9 uhoro wa guciarwo kwa Jesu. No riu haha ndirenda twarie uhoro wa uria arathire uria Jesu onekire agoka gwika. Guthoma muhari wa mbere na wa keri na wa gatatu na nigetha uhote kunyitithania nigetha tuhote kuhiuhari ugucoka uthome Luka 4 kuma muhari wa 18 ugikinya wa 19 ni ngukwira urugame. Haya ni Isaia 61 ni tuguthoma kiugo kingi kiruga atiriri Roho wa Mwathani ari iguru riakwa ni undu Jehova ni anjitiriirie maguta hunjagirie aria theni uhoro uria mwega. Ni andumite ngohanie aria athuthiku ngoro na ngahunjanirie ati andu aria mohetwo ni mohoro ona aria mohetwo korokoro-ini ndimere ati ni mahinguriirwo ona hunjagirie uhoro wa mwaka uria Jehova akonania utugi wake ona wa mundu uria wi hakuhi ona muthenya uria wi hakuhi uria Ngai witu akagera ngero cia kwirihiria ningi horagirie aria othe mena kieha. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Thio gitukite Luka 4 wambiririe muhari wa 18 uguruko hau ni tukuona Luka 4 muhari wa 18 ruga atiriri Roho wa Mwathani ari iguru riakwa ni undu ni anjitiriirie maguta hunjagirie aria theni uhoro uria mwega. Ni andumite menyithanie ati aria mohetwo ni mohoro ona ati aria atumumu ni megucoka kuona na njohorithie aria mahinyiriirio ningi hunjanirie uhoro wa mwaka wa Mwathani uria witikiritwo. Mwathani Jesu arogocwo. Amen. Ciugo icio twathoma mandiko-ini kana icio twathoma mandiko-ini ma ibuku ria Ngai ni ciugo maita meri na citiaritio hindi imwe ciaritio o kiugo hindi yakio. Na kiugo iria haria ha mbere handikitwo ni munabii Isaya ni tondu munabii ucio niwe waheirwo ndumiririo ni Ngai na niwe wamiandikire thiini wa kirikaniro-ini no na akimiandika andikaga uhoro wa mundu ugoka uria ugakorwo ari na roho wa Ngai. Roho ucio ugakorwo
guitiririo hari we ta maguta Amen. no cio nibio goka kuohora andu Amen. aria mohetwo kana aria mekorokoro-ini Amen. na nibio goka ni tondu wa andu aria athuthĩku ngoro Amen. na nibio goka ni tondu wa andu aria ahinyĩrĩrie Amen. na nibio goka ni tondu wa andu aria mena kĩeha Amen. mwathani Jesu arogocwo Amen. hau twathoma ha kerĩ Mhm. nĩ atĩ nĩ Jesu we mwene tondu Isaia nĩ ta kũharĩria aharagĩria njĩra Amen. no rĩu hau twathoma ha kerĩ twathoma ciugo cia Jesu we mwene Amen. ciugo icio nĩ Jesu wacithomire Mhm. thĩinĩ wa thunagogi Mhm. na maandĩko nĩ matwĩrĩte wega ũngĩthoma ibuku rĩu rĩa Luka kuma na harĩa mũhari wa mbere Mhm. atĩ Jesu mũhari wa kuma Luka 4 kuma mũhari wa mbere Mhm. nĩ hĩndĩ ĩrĩa akoretwo oima kũrĩa arĩ iria-inĩ rĩrĩa roho wa Ngai wamũkorire rũĩ-inĩ rwa Jorodani Amen. nĩgetha roho wa Ngai ombe igũrũ rĩake ta ndutura Amen. na maandĩko matwĩraga atĩ arĩkia kuma hau Mhm. athire werũ-inĩ agĩthiĩ kũgerio nĩ Shaitani Amen. matukũ 40 Amen. na harĩa matukũ 40 mathirĩire Mhm. hau nĩho Jesu ambire kumagara nĩgetha athiĩ Mhm. na nĩho rĩu haha twakora atĩ athire Galili na nĩ athire agĩtuĩkania kinya agĩkinya kũrĩa we aciarĩirwo Amen. itũũra rĩa Nazarethi mwathani Amen. arogocwo Amen. na akinya itũũra-inĩ rĩu Mhm. kũu nĩkuo athire agĩtonya thĩinĩ wa thunagogi Amen. na kũu nĩkuo aingĩra na aikarĩra gĩtĩ Amen. hĩndĩ ĩrĩa aheirwo ihinda rĩa kwaria Mhm. maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ Mhm. etirie gĩkũnjo Amen. mwathani arogocwo Amen. na etia gĩkũnjo Mhm. nĩwe wathomire ciugo icio wathoma Mhm. tondũ handĩkĩtwo atĩ oire gĩkũnjo Amen. na agĩkĩhingũra Mhm. na akĩhingũra Amen. athomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia Mhm. 61 Amen. na agĩthoma ciugo icio mwathani Jesu arogocwo Amen. na hau kĩanda nĩ handĩkĩtwo atĩrĩrĩ Mhm. arĩkia gũthoma ciugo icio rĩ Amen. ndarĩ ũndũ mũnene mũno ekire Mhm. thĩinĩ wa mũhari wa 20 ũngĩthoma hau rĩ Mhm. ta thoma tu tondũ nĩ ndĩrenda gũcoka rũgongo hanini ĩroiga atĩrĩrĩ Ĩ. agĩcoka agĩkũnja ibuku akĩrĩcokeria ndungata agĩikara thĩ. mwathani arogocwo Amen. rĩkarĩkia hau kĩanda nao andũ othe arĩa marĩ thunagogi makĩmũkũrĩra maitho. mwathani Jesu arogocwo Amen. arĩkia kuoya ibuku Mhm. na arĩkia gũthoma ibuku rĩa Isaia Amen. 61 Mhm. nginya hau twathoma mĩhari wa 18 na 19 Amen. mũhari wa 20 ũroiga atĩrĩrĩ Amen. agĩkũnja ibuku rĩu akĩrĩnengera ndungata Amen. nao andũ othe erĩ Mhm. makĩmũkũrĩra maitho Amen. mwathani Jesu arogocwo Amen. nĩkĩ Mhm. nĩ tondũ thĩinĩ wa thunagogi ĩyo rĩ Mhm. nĩ kwarĩ na andũ acio okĩte kuohora Mhm. nĩ kwarĩ na andũ mathuthĩkĩte ngoro Amen. mwathani Jesu arogocwo Amen. nĩ kwarĩ na andũ marĩ ohe Mhm. na nĩ okĩte kwanĩrĩra nĩ mekuohorwo Amen. ona akorwo nĩ mathiaga thunagogi Mhm. nĩ kwarĩ andũ marĩ ohe korokoro iria cia biũ Amen. andũ acio nĩ marĩ na andũ ao mohetwo korokoro Mhm. na nĩ okĩte kwanĩrĩra atĩ onao nĩ marekio Amen. nĩ kwarĩ na andũ marĩ ahingĩrĩrie nĩ maũndũ Mhm. na andũ acio othe nĩ okaga kuga nĩ mekũrekererio Amen. mwathani Jesu arogocwo Amen. andũ makĩmũkũrĩra maitho Mhm. makĩrigwo atĩrĩrĩ Mhm. mwanake ũyũ rĩ Mhm. na mwanake ũyũ nĩ tũmuoĩ rĩ Amen. gũkũ gwitũ Kenya andũ nĩ marĩ kĩnyararo mũno Mhm. o ta ũrĩa wĩinaga nyĩmbo cia kĩnyararano maũndũ-inĩ marĩa Ngai athũire. atĩ andũ nĩ marĩ akĩnyararano Akĩnyararano. tondũ gũkũ na andũ aingĩ mamwĩtaga kamwana ka Mariamu Mhm. no andũ a kũrĩa maugire ũyũ nĩ mũriũ githĩ ũyũ to mũriũ ũrĩa wa Jusufu Mhm. mwathani arogocwo Amen. tondũ nĩ mamũĩ na makamenya ithe Mhm. no nĩ atĩrĩrĩ Mhm. magĩkĩrigwo atĩrĩrĩ Mhm. okĩte kuohorana atĩa Mhm. okĩte gũcokereria ngoro iria thuthĩku atĩa Amen. okĩte na hinya umĩte naku Mhm. mwathani arogocwo Amen. makĩmũkũrĩra maitho Mhm. na makĩambĩrĩria kũmũthikĩrĩria Amen. mwathani arogocwo Amen. ciugo iria akĩaririe nĩ nyingĩ Mhm. tondũ hau magongo nĩ tũgũthomete nĩ aheanire ũhoro wa mwaka Mhm. ũrĩa Ngai akaiguĩra andũ ake tha Mhm. ona akĩheana ũhoro wa mũthenya Mhm. ũrĩa wa marakara marĩa ma Ngai Amen. mwathani arogocwo Amen. nĩ ũndũ ũcio ngĩaria ũhoro ũyũ ndakwĩra atĩ ndĩrenda gũkũrehera Jesu ũmuone Mhm. na wĩra ũrĩa we mwene okĩte kũruta Amen. nĩ tondũ nĩ atwĩra wega thĩinĩ wa ibuku na nĩwe waria we mwene Mhm. na nĩwe wathoma ibuku rĩu we mwene Amen. thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka Mhm. atĩ roho wa Ngai Mhm. arĩ igũrũ rĩakwa Amen. roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩake Mhm. nĩ tondũ nĩ okĩte nĩgetha atuĩke nĩ egũka kũnyita kana gũteithia andũ arĩa athĩni mwathani arogocwo Amen. nĩ ndĩrenda we wĩyũrie Mhm. kana wĩna thĩna Amen. nakorwo wĩna thĩna Mhm. thĩna to wa mbeca Mhm. nĩ kũrĩ andũ me mathĩna maingĩ atĩ mũndũ ona ndamenyaga Mhm. ambagĩrĩria kũ na arĩkagĩria kũ Amen. mathĩna macio Jesu
okite nigetha amanine Amen. mwathani arogocwo ni ndirenda umenye kana we uri umwe wa andu aria ohe andu aria anyite tondu andu aria manyititwo migwate guku bururi uyu kana thino ni aingi muno no manyititwo ni shaitani angi makanyitwo ni aratao angi makenyita wene na matingihota kwiruta. Yesu ni okite otogwa tonyire thunagogi kuhuthira kanua gakwa umuthi nigetha akurute ukombo-ini akuohore minyororo wohetwo ni tondu niwe waria gitumi giake gia guka. Na maandiko ni matwira wega ati arikia guthoma hau haikiri ni ibuku akonjire na akihinga na andu aria mari thunagogi makimaka tondu ni marigirwo mwanake ukahana atia. Ni atiriri Jesu ni okite ena wendo ni kuri andu matureheire uhoro wa Jesu no magaturehera matari na wendo ni kuri andu mauga matumitwo ni Jesu no nio metumite ni kuri andu mauga matumitwo ni Jesu no matumitwo ni mathina maria menamo ni kuri andu mauga matumitwo ni Jesu no andu acio no agwicariria maundu mao kiumbe no Jesu aroiga atiriri njukite nigetha we uri ukombo-ini ume ukombo-ini ucio nigetha utuike mundu muohore. Kiu nikio gitumi kinene muno gia kia Jesu guka ni ati okite eyendeire na aroiga wega atiriri rohora Ngai ari iguru riake na ni undu ucio Jesu ni gutumwo atumitwo nigetha oke ohore na athathaure na eheranirie andu na mathina maria mamanyitite. Mwana ni arogocwo ni kuri andu menjera umuthi andu manyititwo na matiohetwo na kuria kamiti kana njera iria ingi no mohetwo ni ndawa cia kurehia kana ni ndawa iria inyuagwo igathukia meciria. Mundu ucio Jesu ni okite umuthi nigetha akuohore. Ni kuri andu menjera mundu ucio akoragwo njera ati ona nginyita mbeca wendani undugi mathina make makoragwo no kunyua. Mundu ucio Jesu ni okite umuthi nigetha akurute ukombo-ini ucio. Ni kuri andu angi mohetwo njera na ni njui hari uri ni uramenya njera iria we uri. Ni kuri andu mohirwo njera cia tumia ati mundu ucio agithukuma akiona kanyamu we maundu make mothe aiguaga magithirira o hari atumia ona atumia ndari undu ungionaga ona ndaririkanaga kuinuka gwake. Jesu ni okite nigetha akurute ukombo-ini ucio. Ni hari andu angi mohirwo njera ya kuiya mundu ucio ti thina naguo ni gitonga kinene ona ni kuonaniririo kionanagiririo ona nikio kina makoroba maria maingi guku Nairobi ona kina mikawa minene Mombasa ona kina mikawa minene kuria Githumo iria-ini no mundu ucio ni arwarire murimu wa kuiya ndari handu anginengerwo arugamirire ona anginengerwo mbia cia munada ona anginengerwo mbia cia nathari ona anginengerwo ki ona angikorwo ni indo cia family ya waragayania mundu ucio ni muici no muhakai. Murimu uyu kana njera ino uri Jesu ni okite nigetha akurute ni tondu okite nigetha arute andu mathina-ini maria menamo. Ni kuri andu angi mari njera-ini ya kwaga gitio mundu ucio ari njera ndangihota kwihe gitio we mwene ona ndangihota kwihe mami wao gitio ndangihota kwihe muciari wake gitio ndangihota kwihe mundu wa rika ikuru kumukira gitio. Ino ni njera na Jesu aitiriirio maguta nigetha oke ohanie andu aria thuthiku ngoro na nigetha maume thina-ini ucio menaguo. Ni kuri andu angi haria ni oiga ati ni okite ni tondu wa andu aria atumumu. Ni kuri andu atumumu no mena maitho na matiri na thina kuona ni marona no ni atumumu na utumumu uria menaguo o matiri hindi mangimenya njira tiga monirio njira. Andu acio ni kunyitwo manyitagwo na guoko. Mwana ni arogocwo watoro wa matha mundu agakorwo ena maitho meri na ni arona no ndari handu angihota gwitwara no anyitirwo nigetha erwo tukugerera haha utumumu ucio Jesu ni aroka kunina. Ni hari andu angi mahenetio muno tondu ni atumumu ona kuria gutari njira akerwo ati njira ni weyo ona kuria gutari njira akerwo njira ni weno. Ungiuria mundu gitumi kiria gitumaga eke maundu mangi ona akiaga kwira ndamenyaga ni tondu we ni kunyitwo nyitagwo ni arata makamuhenia. Ni kuri andu angi ahinyiririe na andu aya ndirenda kweria uhoro wao muno tondu andu aya mekuo nginya makanitha-ini andu aya mekuo nginya micii-ini andu aya mekuo nginya bururi andu aria mahinyiriirio ni muturire uria twinaguo muhinyire muturire uyu ugakuhinyiriria ni tondu shaitani we mwene ndari hindi arenda wone maundu mega na ni ati
we ari na maundu maria makuhinyiriirie muno Amen. ndungihota gwitwira itua riaku we mwene waremwo ni gwitwira itua riaku ugakorwo ni gutwirwo utuagirwo Amen. uringi wathire handu ukihingwo ni mundu akigweta kaundu kau agikuruta he Ngai mundu akigwika kaundu kaundu kau agikweheria he Ngai ringi ukigomana na mathina ringi we wari mutumia wa mundu ugikorwo kuri ore ndunagia kana kwaga kana ti mahitia maku riria waingatirwo ukiuga na Ngai ucio ti wama ukieherera maundu macio ugikorwo riu ukoragwo muthuthiku ngoro no ngoro yaku ithuthitwo ni maundu maria wonire Yesu ni okite nigetha agucokie njira-ini agukorwo we ni kugia wageire kana ukigia twana na tugikua ukiagira mwihoko wa muturire ukiona ati ihinda ria mwisho nirikinyite Yesu ni okite ni tondu wa andu aria athuthiku ngoro we uthuthitwo ngoro ni murata we uthuthitwo ngoro ni andu anyu we uthuthitwo ngoro ni undu wa guthinekanio we uthuthitwo ngoro ni maundu maria wonete Yesu ni okite umuthi nigetha akurute mathina-ini macio wina tondu okite ena wendo na ni ati mwaka kana ihinda riria Ngai aroiga nirio riri nirio ihinda riria Ngai oigite ati oke ahunjanirie uhoro wa mwaka uria Ngai akaiguira andu aketha mwaka ucio uyu niguo uyu wa 2020 wa 2020 Ngai ni okite nigetha akuiguire tha naguo muthenya niguo uyu itutanakinya kwaria uhoro wa muthenya ucio wa marakarari ucio Ngai agoka nigetha erihirie ri ni ndirenda wone uritu uria ungikorwo naguo Ngai angiuka kwirihiria nawe no ukorwo thina-ini munene no ukorwo ritu-ini munene Ngai angituika ni okite nigetha erihirie nawe tondu marakara ma Ngai ni maingi na marakara ma Ngai ni manene na marakara ma Ngai ni maritu muno uguo angiuka gutwira na marakara make no wone thina munene na ni undu ucio ndikwenda gukuhe uhoro wa muthenya ucio no ni ngwenda nguhe uhoro wa muthenya uyu Ngai atwite ati niguo muthenya uria mwega na ni ngwenda tuthomere thiini wa ibuku ria Mariko 1 muhari wa 15 nigetha tuigue uhoro ucio tondu ni hari maundu ndirenda kwirira andu umuthi Mariko 1 muhari wa 15 kiugo kiroiga atiriri hingo ni hingite naguo uthamaki wa Ngai ni ukuhiriirie wirirei na mwitikie uhoro uyu mwega mwathani Jesu arogocwo amen Maandiko matwira ati hingo ni nginyu ona guo uthamaki wa Ngai ni ukuhiriirie no nie ndirenda gukwira uthamaki wa Ngai ni ukinyite na riu kiria kirabatarania no wetuwirire na ndukwirire ni tondu wa kindu kingi ukwirire na undu wa gwitikia uhoro uyu mwega ni tondu maandiko matwirire thiini wa ibuku ria Isaia ati Jesu ndokite na kindu kingi okite na uhoro uria mwega roho wa Ngai roho wa Ngai uri iguru riakwa Jehova ni ajitiriirie maguta hunjagirie athini uhoro uria mwega Jesu ndokite na mai Jesu ndokite na maguta Jesu ndokite na kindu gia gukuhaka Jesu ndokite na gukunengera kindu ikie muhuko Jesu okite na uhoro uria mwega na warikia kuigua uhoro uyu mwega maandiko maratwira ni kwirira kwirira na warikia kwirira ugie na uhoro wa gwitikia na wetikia uhoro uyu mwega uhoro ni ugukumenyerera tondu ithuĩ niguo tuturagia kana watoro wa mathuturitio ni uhoro uyu mwega ni uhoro uyu ni ona ni uhoro uyu niguo unduritie no uhoro uyu ndi wonete tondu andu manaremwo ni gutua matua na ni kuri undu umwe nyonete muturire-ini wakwa no uhoro ucio umanite na itua riria ndatuire riria ndari mwanake hindi imwe tugiciarana na kiara twaceraga nao ni mandoririe makindongoria ngithii ngikora handu hatagiriire na riria ndakorire ndi handu hau ndakorirwo ndiho nginyua soda na nginyua soda muthenya wa mbere na nginyua soda muthenya wa keri na nginyua soda muthenya wa gatatu ngikora ati thiritu ino ya andu aya arata akwa ni ikundwaririria ho ni tondu wa soda mwana ni arogoco ndirenda kuga hatia ati kwari mwaka wa 83 na niguo ndaugire nie na ngitua itua ati soda ndiri hindi ngaminywa watoro wa mai na kuma mwaka wa 83 ndiri ndanyua soda na kanua gaka gakwa gwakwa ni kuguranitwo andu ni mokaga na magakorwo ni megutarirwo soda na mathanduku maigana no nie yakwa ndikoragwo i hau ndirenda kwira mwirorere muthikiriria wa MTN TV atia ati itua riaku ni ria bata muno thiini wa muturire waku itua riaku ni kindu kia goro muno thiini wa muturire waku miaka 30 na kindu ungigereria uria mugikuyu oigaga ati
hewa wĩragwo nĩ andũ atĩ watho wa hiti atĩ kĩndũ kĩoneku gĩtirĩ mũhũthia ũngĩciria nyonete thonda cigana mĩaka 30 ũngĩciria ngũrĩirwo thonda cigana ũngĩciria ratakwa nĩ igana mwathani arogocwo niĩ no hingũre nduka ona ta wholesale korwo soda icio ngũragĩrwo nĩ njoyaga no hingũre wholesale ya soda icio tondũ ndirĩ cinyuaga mwathani arogocwo no itua rĩu nĩ rĩandeithirie mũno tondũ nĩ rĩagiririe arata acio akwa mone harĩa mangĩndukia mwathani arogocwo na hĩndĩ ĩyo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ona ndiamenyanĩte na andũ a gĩthomo gĩkĩ kĩanyu ndacokire kũgomana na andũ acio na gũkũ thutha-inĩ mwathani arogocwo ũguo ndiamenyanĩte na Jesu ona ndiatuĩkĩte mũkũrĩru mwathani arogocwo no nĩ atĩrĩrĩ nĩ gwakorirwo gũtarĩ na ũritũ mũnene nĩ ũndũ wa itua rĩrĩa ndatuĩte mwathani arogocwo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ Jesu nĩ okĩte ũmũthĩ na hingo nĩ nginyu na hingo ĩno ĩkinyĩte nĩguo ũthamaki wa Ngai ũkinye nĩgetha andũ merire metĩkĩre kiugo kĩa Ngai mwathani arogocwo ngĩaria ciugo ici ndĩraria nĩ tondũ ngoretwo ngĩkwĩra atĩ gũkũ thĩ nĩ kwagĩte thayũ na thayũ wagĩte nĩ tondũ wa andũ kũrigwo nĩ njĩra na thayũ wagĩte nĩ tondũ andũ maracambia Jesu tondũ matimũĩ wega nowe nĩaria ciugo ciake no oiga atĩ kĩrĩa gĩtũmĩte oke nĩ ũhoro ũcio mũhũthũ aheana tondũ twerwo atĩ arĩkia gwĩka ũguo no ibuku akũnjire na arĩkia gũkũnja ibuku rĩu hatiarĩ na ũndũ ũngĩ nĩ ngũthoma mũhari wa 21 ona thome mũhari wa 22 nĩgetha ngerie kũhiũha na handĩkĩtwo atĩrĩrĩ ibuku rĩa Luka nake arĩkia kũmera nake akĩrika kũmera atĩrĩ ũhoro ũcio wandĩkĩtwo nĩ wahingio o ũmũthĩ mweiguĩra na matũ manyu mwathani arogocwo atĩ ũhoro ũcio nĩ kũhingio wahingirio hĩndĩ ĩrĩa meiguĩrĩirie ũhoro ũcio na matũ mao mũhari wa 22 ũgakiuga atĩrĩrĩ nake akĩrika kũmera atĩrĩ ũhoro ũcio andũ acio makĩambĩrĩria kwaria ũhoro wake mena kĩmako kĩnene ona makĩgega na makĩũrania atĩrĩrĩ ũyũ to mwanake ũrĩa wa Mariamu hinya ũyũ warutĩte kũ mwathani arogocwo we mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ mũthenya wa kiumia nĩ harĩ maũndũ matandatũ ndĩrabatara tũgathoma nawe na maũndũ macio nĩmo ndĩrabatara wĩhoyagĩre nĩgetha wĩmenye wega na nĩgetha ũmenye Jesu wega tondũ tugaga atĩ ngĩthiĩ harĩ Jesu ngwenda o mbere ndĩmũmenye wega na ndĩmwĩtĩkie mwathani arogocwo nĩ njũĩ ũregete gũkahe Jesu tondũ ndũrĩ ũramũmenya wega no niĩ nĩ ngwenda ũmũmenye wega no mwĩtĩkie na nĩ mũrata mwega nĩ mũgũtwarana nake gũkũ thĩ nĩ egũkũiga na nĩ agakũhe muoyo rekei tũhoe no tũkĩhoya ũhoro ndĩrenda twarie nĩ atĩrĩrĩ wenyita harĩa wohetwo mathĩna marĩa wĩ namo ũndũ ũcio ũgũthuthĩte ngoro moritũ marĩa wĩ namo rĩu ndĩrenda ũmanengere mwathani tondũ rĩu hatirĩ na ũndũ ũngĩ nĩ ihinda rĩa kũmũnengera tondũ nĩwe watwĩra gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte oke atwĩra atĩ okĩte nĩgetha ohore andũ ũkombo-inĩ na arĩkia ciugo icio no ibuku ahingire rekei tũhoe mũthamaki Jesu we ũtũraga tene na tene ũthamaki waku nĩguo wa mana nĩguo wa gũtũra nĩ ũndũ ndũgathingithĩka orĩ maandĩko maku nĩ matwĩrĩra wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 61 ciugo iria ciarĩtio nĩ mũnabii Isaia atĩ wĩmũitĩrĩrie maguta mũtwe nĩgetha ũhunjanĩrie ũhoro ũrĩa mwega na nĩgetha ũhunjĩrio athĩni nĩ ũkĩte nĩgetha andũ arĩa mohetwo korokoro-inĩ mohorwo nĩ ũkĩte nĩgetha andũ arĩa me mathĩna-inĩ maume mo nĩ ũkĩte mũthamaki wa matu-inĩ nĩgetha andũ arĩa me njĩra-inĩ cia mũtũrĩre mehere nĩ ũkĩte nĩ tondũ wa andũ arĩa mathuthĩkĩte ngoro mũthamaki wa matu-inĩ nĩgetha mohoke na moime thĩna-inĩ Jesu ciugo ici nĩ wacithomire thĩinĩ wa thunagogi kũrĩa bũrũri kana kũrĩa Nazarethi na rĩrĩa wathomire ciugo icio andũ arĩa matũraga thunagogi nĩ mamakire nĩ tondũ matiakũmenyete wega mũthamaki wa muoyo ũyũ nĩ mũthuri ũyũ nĩ mũtumia ũyũ nĩ mwanake ũyũ nĩ mũirĩtu mũthamaki wa matu-inĩ na andũ aya othe Ngai wa matu-inĩ gwata ciana gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mathĩna maya mothe Jesu nĩ ndĩrakũnengera moritũ marĩa me namo tondũ nĩ kũrĩ andũ mohetwo nĩ njohi nĩ kũrĩ andũ mohetwo nĩ ũici nĩ kũrĩ andũ mohetwo nĩ ũmaraya nĩ kũrĩ andũ mohetwo mũthamaki nĩ ũtunyani nĩ kũrĩ andũ mũthamaki mohetwo nĩ mbara nĩ kũrĩ andũ mũthamaki mohetwo nĩ ngũĩ nĩ kũrĩ andũ mohetwo mũthamaki nĩ mathĩna mothe marĩa shaitani aikagĩria andũ na Jesu wokire nĩgetha wohore andũ ndagũthaitha mũthamaki wa matu-inĩ na ũndũ wa roho waku mũtheru mũthamaki wa matu-inĩ ũcio waitĩrĩirio ĩtĩkĩra kuona mũndũ ũyũ mũnyite nĩ mathĩna maya ĩtĩkĩra kũmuohora rĩu nĩ tondũ woiga atĩ ihinda nĩ ikinyu ona nĩrĩo rĩrĩ atĩ mũndũ erire mũthamaki wa muoyo ndĩragũthaitha ĩtĩkĩra kwĩrira kwa mũndũ ũyũ ũturĩtie maru rĩu ĩtĩkĩra kwĩrira kwa mũndũ ũyũ thuthĩkĩte ngoro mũthamaki nĩ tondũ wa kwĩnyihĩria ciugo ciaku ĩtĩkĩra mũthamaki kũmũhotanĩra
na umuhonokie no mwike wega nigetha atuike mukurumiriri Ngai wa matu-ini nigetha egire na thayu we mwene onake atuike muhuri wa thayu ni tondu muthamaki wa matu-ini kiugo giaku gitwirite ati gukena no aria mahunjanagiria uhoro wa thayu tondu magetagwo ariu aku muthamaki uri tha tuigane no turithie no turumbuye ithue goko studio no twina toro wa matha ona twina DJ Mwathani ona twina mitambo no muthamaki ya MTN ona utongoria wayo muthamaki wa matu-ini ona ithue tuhotanire morito-ini maria mothe twinamo ni tondu Jesu okite nigetha tume mathina-ini maundu mothe twakoya twina gwitikia kunene ati Ngai ni uguturathima na ni utugi-ini wa Ngai roho na Jesu Kristo mukuri witu. Amen. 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 Turerathime muno na Bishop Stanley akajira ni akenio muno ni kiugo kia Ngai muthenya wa umuthi eci waka yore otaguo wa macaria arauga hongera sana Pastor Peterson ke mundu witu Pastor Peterson Chege onake kugani yake na muno hena mundu ure tunanse gathoni imana daima fellowship parauga ni marathimitwo muno rucini ro umuthi mundu guto Stephen Muturi onake kauga taguo Daniel Mwangi kuma mwena wake no kugona nake esaba muno mundu ogwetwo wa muciri wa Ebeneza kuma kure umoja thiri ucenera athoma kanitha wa KAG kule kwa Reverend kumwambia turani na othoni kule ogwo o wa Bishop Mwai kule ogwo mwena wa Murang'a na makajira othe ni marathimu muno ni kiugo kia Ngai rucini ro umuthi muthenya wa umuthi ngwirire umuthi ni Sunday ire yaku ya kirathimo riu no akigwa ni kiugo uria giakwira riu ni wiharirie tondu naguo uthamaki wa iguru o hau no hokaraini kau ningi ne hauraigu ati uthamaki wa iguru tondu igwa ni ukuheirie na hatho mamandiko meri maya na maya mange no he undu wangenia muno mundu wa Ngai yani utuite matuo manene uguo nie tuite atiriri atusona kuma miaka 20 te wakunda thota mwaka wa 83 wa toro wa matha 83 niguo ndakundire soda yakwa ya mwisho na ni kuhitiria yahitiri ngiona icera riria andu aria marenda kungeria ni kunde Jona kaba gutiga tondu itekumenywo matingĩnjĩta mwathani arogocwo ni ugĩtĩkia ati mundu wina matuatha macio angĩgethera undu waku ru ni ugĩtĩkie uguo waigua weru ati we ohetwo ni mathina ma mithemba na mithemba uria urugamite mbere yaku ena wĩtĩkio mũrumu na matua marumu magukwira ati Ngai akwira ni uguo niguo egwika Ngai arokurathima muno tondu matua macio no mangĩonia kĩrĩndĩ gĩkĩ ũhoro wa wĩtĩkio ũngĩaka ũndũ kamũngĩra ati ni ni kwenda turugamane nawe ugu uge kana ni uri wekona ningenaga muno ni mutungatiri wa kanitha wa HCC bado wita gukoragwo kuria Mombatha ritwa ria kenirira gahuka na hihi gaho kuhinde arogamire githomo-ini akimera ndenda njarie ni mbere ya Ngai wiyuthi-ini na ndirĩ ndariganĩrwo niĩ ndirĩ ndagaria amen na akiuga na kainde mwire inyuĩ anake aya kuma hĩndĩ ĩyo tondu ru mundu agugweta kiugo giake ni ukinyitaga uria tondu niwe wakiaria ni akiaririe na muthenya ucio ni agarurire yuthi yare nyingi muno na tugituria maru na njira nene muno kuguo ita kwari horo wa matua maria matuagwo ukaigua ni wagia guoya na muthenya ucio akihoera andu muno na kanitha HCC ngwĩcia kwena matua maritũ mega mũno kanitha-inĩ ũcio na Ngai nĩatũrathimĩte na agatuĩka maũndũ mega rĩu nawe nĩũrũmĩtie ũtua arĩa ũndũ ũngĩ wĩ hau ũguo na ngakena tondũ nani mwĩroreri ũyũ wa MTN TV ta ndungata tũrĩ nacio Hawaii mũthenya wa Hawaii andũ manjene marathimwo mũno nĩ platform ĩno ya kĩgoco gĩa kũrahũra rĩu nani njĩtĩte ndungata ya Ngai ngaigua nĩarekereria kiugo gĩgĩtũma ngoro cia andũ iria ciothe cigie na hinya ngoro cia andũ arĩa maraigua ta matarĩ na ũhoti wa gwĩka maũndũ magie na guokũna ngaigua ngenete mũno Ngai arokũrathima na gwĩka maũndũ maingĩ nĩgetha ũheane namba ya thimũ tũkiumĩra mĩtambo-inĩ nĩgetha nake mũndũ ũngĩenda gũkũnyitũkia no akũnyitũkie hau ũguo thutha-inĩ na amenye harĩa angĩnyitanĩra nawe warĩkia kuma mĩtambo-inĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 938310 no nĩ wega njĩre mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa MTN TV atĩ nĩ kũrarĩ na gathĩna kanini ka mbĩmbirũ itũ ya kanitha na nĩ njũĩ kuma kiumia nĩ ĩgũkorwo harĩa nĩ tondũ andũ no megũkĩbatara gũgĩthiĩ makĩnyitanĩra kanitha nĩ tondũ ũguo noguo gũkĩagĩrĩire kanitha wĩ harĩa Kayole Junction thutha wa petrol station ya Waititũ o hau hanini mũno nĩ ũkuona ta 100 meters kuma bara ya Rami he handũ he wabici ya Cibũ ĩtagwo Komaroko Youth
chief's office Mhm. niyo turiganĩtie nayo Mhm. nĩ kuna kũndũ kwĩna hama ũkatũgĩa na ihinda rĩa kwaria kiugo kĩa Ngai Mhm. tũtegũthimĩrwo mathaa Amen. nĩgetha kiugo gĩkĩ gĩtũteithie Mhm. tondũ twĩrĩtwo rĩu twambararie Jesu Mhm. na tũtikae kũgĩa na thĩna Amen. kiumia wĩharĩrie Mhm. tondũ nĩ harĩ maũndũ matandatũ Mhm. ngabatara ũmenye Amen. mwathani arogocwo Amen. amen Tukumena mitambo-inĩ kiumagaria mũtungatĩri Ĩĩ. njuke kũrehere mũndũ ũgwĩtwo Hana no agĩthomo gĩkĩ gitũ gĩa kũrinũ Ĩĩ. na nĩwe ũsurprise-ire kĩgoco gĩa kwarahũra mũthenya wa ũmũthĩ Ĩĩ. arehe timũ nene mũno kuma kũrĩa ũguo mwena wa Keno twana tũkũinaga gũkũ ũguo rĩrĩa oke atwĩre twana tũrĩ twakũ acoke nĩ twana twabangĩire MTN TV atĩa na we mbeũ njĩthĩ tondũ ndũhandaikĩra handũ hanake nĩkĩo ngũgwetaga ngahũ harĩa ũguo Ĩĩ. haha ndarehe mũirĩtu ũcio wa gĩthomo gĩkĩ Ĩĩ. nĩgetha twanjie kũgerera gacĩra ga gũcokerera Ngai o toguo atĩa tũthamaki wa igũrũ kiugo kĩrauga nĩ ũkuhĩrĩirie no we woiga nĩ ũkinyĩte nĩ mũkinyu mwathani Jesũ arogocwo tondũ ũngĩkĩrwo wĩrire rĩ Ehe. nĩ gũkiuga nĩ gũgĩkorwo okuga nĩ thaa ici ndũkĩhorere hau rĩu twĩ mwena wa youth mko wapi nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai Ĩĩ. na hau ũguo nĩyo ndĩrenda tũkĩingĩra haha ũguo na haha ũguo tũkorwo tũkĩina o rwĩmbo rwa mũndũ ũgwĩtwo David I tondũ icio nĩcio cigũtũingĩria haha ũguo twĩna David I tũke tũrehe mũyuthi ũcio witũ nĩgetha nake atũhe kiugo o tũkĩiguaga nyĩmbo ici tondũ mũthenya wa mũthĩ nĩguo tũraririci nyĩmbo icio cia mũndũ ũgwĩtwo David I rwĩmbo rwa budget rĩu rũtongoretie mũndũ ũgwĩtwo David I rĩ nĩ wa Kapoa nĩ wa Kapoa ũraugaga ndĩraigua Jesũ akiuga father arauga njĩra ihingũke rwĩmbo rwa thĩna rũkinye mũico ũhoro wa thĩna ũkinye mũico ũhoro wa thĩna ũkinye mũico wathi ũgeithie kanitha wa HTCC ũkinye na cirika othe no mendete na andũ arĩa nyendaga mamenye thoma kũrĩa HTCC inyuĩ mũmenye ũguo tondũ mũtiũĩ kũrĩa watoro athiaga kanitha okaga kũrĩa gwitũ kaya ũrĩa HTCC andũ manjũragio watũrũka thoma nĩ HTCC Kale Jackson rĩu ndarĩkia kuma hakatheho ndende tũcemanie hau tũkaigua kiugo kĩa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ wathiĩ ũthiĩ wega na ũgeithĩrie kanitha ũcio wothe ũmere ndĩ thutha njũkĩte nyambe ndungate ũtungata ũyũ na waya cio me mĩciĩ rĩu nĩ makũre tũtũngane haya rĩu ũthiĩ rĩu twende kazi
You are watching MTN Kenya, your #1 favorite TV station. You are watching